Vigelegele jamani. Beberusha. Igogona rĩa 55 rĩa kuririkana njamba iria ciarũĩrĩire wĩyathi bũrũri-inĩ hĩndĩ ya mũthĩ wa Mashujaa kaunti-inĩ ya Kakamega rĩgũkinyĩtio nĩ kanini na kanene, gũkũ kĩharo kĩa Buhungu gĩkĩoneka kũihũra rĩrĩa marateire nyina. Na torĩa gũkwĩrĩgĩrĩirwo makaya ma arĩmi a mbembe na igwa gĩtarũ-inĩ kĩa Western woya gĩtĩ kĩa mbere, Gavana Oparanya na mũtongoria wa ODM Raila Odinga magĩthingata President Kenyatta kũigua makaya mao. Watu wetu wengi wanapanda mahindi, watu wetu wengi wanapanda miwa. Mambo ya miwa, uchumi wa miwa umesorota kabisa. Kampuni zetu za Mumias zimefunga. Kampuni yetu ya Nzoia karibu kufunga. Kwa hivyo ningekuomba tu waangalie wakulima. Na hii mambo ya miwa tunataka tukae chini. Manake sio hapa magharibi peke yake, hata Nyanza, hata Pwani, kila mahali kuna shida. Tuwe na kongamano kwa kupata suluhisho ya kudumu juu ya mambo hizi ya viwanda vya miwa na biashara ya miwa kwa jumla. President agiatha ministry ya ũrĩmi bũrũri-inĩ kũmba kamĩtĩ ya mwanya na ĩrĩa gũthukĩrwo kĩbarũa gĩa gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra kũrĩ arĩmi a igwa. Hakuna pahali ya kujificha. Hii pesa ni ya mkulima, iende kwa mkulima. Na hata hiyo mmeiba tujue iko wapi na tuhakikishe ya kwamba tumechukua hatua kwa wale ambao wamefanya hivyo. Oho ningĩ President agiatha Minister wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũri gũtigĩrĩra mũigana wa ciringi bilioni 2.6 iria ciarekereirio nĩ thirikari nĩ ciakinyĩra arĩmi. Waziri wa Kilimo Bwana Kĩũnjũri, tujue ya kwamba sasa mchezo umeisha. Tafuta hawa watu ambao wanakula mali ya wengine, utuletee tufunge, ama wewe mwenyewe utakuwa na shida katika hiyo shida mambo. Kwa sababu hatuwezi kuwa kila saa pesa inatolewa na inakulwa na wachache. Thengia ya kũnyitia mũthiori mbara-inĩ ya ungumania bũrũri-inĩ, ngirimiti ya hamwe ya President Kenyatta na Raila Odinga nĩ tũgĩririo na njĩra nene arĩ mathaa manini thutha wa Odinga kwamũrwo ta barũthi wa thayũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Today I am standing here, very proud African, to have witnessed my brothers here, both of them that I know very well. And during the struggle, those of us who were struggling knew Mzee Kenyatta and also knew O. Now my speech will just be to invite two of them to come and here. Tunawaunga mkono katika harakati ya kuwaunganisha Wakenya wote. Tuondoe siasa ya ukabila na chuki na kutengana. Tuungane sisi wote, tuwe gang moja, kundi ya kuendesha maendeleo ya taifa letu la Kenya, tukijenga daraja ya urafiki na undugu na umoja kwa Wakenya wote. Igogona rĩa mbere rĩa kĩbũrũri gũtabanĩrio mwena wa Western Kenya na makĩria gũkũ kaunti-inĩ ya Kakamega rĩtigĩte arĩmi a mbembe na igwa na mwĩhoko na matanya manene ma maũndũ kwagĩrĩra matukũ-inĩ tũrorete, makĩria thutha wa makaya mao kuoneka makinyĩire mũtongoria wa bũrũri harĩ ndũmĩrĩri yake kũrĩ bũrũri. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.